Twenda wambe ũtũgeithie tondũ waina watũgeithia ũcoke rĩu tuone nĩ atĩa. Mũrĩega, njĩtagwo Banema na Banema imĩte kũrĩa Ndĩia Ndĩia kwa Wakairũ nĩ kabũrũ gakwa kanini na nĩtũgĩũkire kũmũ support na no nginya tũngĩgĩũkire. Ũguo nĩguo andũ a Ndĩia tũikaraga, tũtirĩ maũndũ maingĩ. Na asante sana. Nĩ contribution yakwa nĩ ngũtũmĩte, Wakairũ nĩ egũkwĩra. Tũmũhũre rũhĩ wega na nĩ ũinaga wega mũno nginya ũigua kũinwo tũikagio mwaki-inĩ rĩu twakorwo tũkĩina tarĩ kũgoca tũragoca. Rĩu ngũnengere dada Sara nĩ agĩra kana ambe ekĩre rwĩmbo rũngĩ. Haya, no tũkĩre rwĩmbo rwa Njoki tũinage hanini tondũ sawa. Thauti nĩ njega nĩ agĩra. Tiga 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 nĩ ciagĩra nĩ ciagĩra. I've missed you. Tushakosana. Mũrĩega. Mũrĩega. Ah, tigai mũgoeko. Mũrĩega. Ĩ? Ndĩmũhe kamĩtu mũkene. Ĩ? Njĩtagwo dada Sara kana nyina wa Njũgũna na nyina wa Waithĩra na nĩ tũkire gũ support Kairũ warĩwe mũrata witũ e ũmwe wa gĩkundi gitũ arĩa mehotire gũteithania ciana ciakwa itinoka Waithĩra na Njũgũna nĩo tũkire gwa cũwe twambe tũgeithio nĩ amen. Asifiwe Bwana. Njĩtagwo Pastor. Atĩ nĩ ndeka atĩa? Atĩ nĩ ndeka atĩa? Ngai, nginya inyuĩ. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Kama rĩtwa njĩtagwo Magdalena. Nĩwarĩkia DJ kũng'ang'oria ngĩthiĩ ciarĩra-inĩ ũguo ciarĩra-inĩ ũguo mũtumia ũyũ nĩwe wĩtagwo Warigia nĩ mũtikĩmũĩ nĩ mũmũĩ. Ciana ici njuge nĩ ciana mathaa atarĩ ho. Nĩkĩ kĩratũma ũtheke ngũhũre mbere ya atungatĩri? Maraugire tondũ mena mathaa rĩ nĩ marabatara ũ tata ti hega niĩ ngĩrĩ tata wao. Na mũthenya wa ũmũthĩ twakiuga tũke tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka gegwĩtwo Wakairũ na Ngai wa muoyo amũrathime inyuĩ mũkĩte tũkenanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Gacaru na thengio-inĩ gũka. Mũrĩega, niĩ ngetwo Mangĩ na nĩ ngeretio mũno nĩ wendo wanyu nĩ ũgũka gũ support Wakairũ. Thengiũi mũno. Mũrĩega, njĩtagwo Shikira kana rĩa gĩbandĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ. Mũrĩega, njĩtagwo Wambui kana Godofia mũirũ wa dada Sara. Mũrĩega, niĩ rani njĩtagwo wa Kevin kana Mũrĩega. Mũno. Praise God. Amen. Njĩtagwo wa Kũmboca. I'm coming. Thank you. Tũmũrĩega. Kĩrega. Njĩtagwo wa Kĩrega. Thank you. Mũrĩega. Nĩ kwega cũgũ. Njĩtagwo wa Njũgũ kana Cũgũ. Thank you. God is good. All the time. And all the time. God is good. Njĩtagwo Ngaire. Thank you. Rĩu reke tũkagwĩre family ĩrĩa main ya Wakairũ. Sikona ũka haha ũgĩtie andũ kuonwo nĩ kamera. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wakairũ na ũmũthĩ tondũ nĩ birthday ya mami rĩ ndoka tata ndakaiye keki. No ndanoka na gĩbeti. Nĩmetagwo araruma nĩ mũici Wanjikũ. No ĩndũkugĩte nĩ egũkua. Nĩ wĩkĩrire gakĩrĩa. Hera. Hathoguo. Athire na njoki na ũrĩa kĩamba na gũkũ thutha. Ah, thikũ cia thigara. Mũrũme mwitũ ndwamũkarĩtie thigara Wakairũ. Mũrũme nĩ athiĩ kũnyua thigara na niĩ nĩ niĩ kwaria handũ ha thoni nĩ niĩ mwaria wa mũciĩ na nĩ tũkoretwo na Kairũ almost a year now na nĩ tũthiĩte wega, it's a good progress. Online yanenda tũhĩtania maingĩ no nĩ twarĩire kĩrĩko ona Sara na Wakairũ mangĩkahĩtania Wawerũ na Kairũ gũtirĩ tũkahĩtania na ona cũcũ nĩ oĩ ũguo na nĩ twagĩire ũrata na nĩkĩo tũkire kũmũ support. Congratulations nĩ 1 year aingĩ aitũ 1 year tũtiũĩkaine bado no we ũĩkaine ũgacinda andũ matũrĩte kuo ũguo ũthiĩ na mbere na grace ĩyo na favor ĩyo na makĩria ũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai tondũ nĩwe wambararagia andũ ũguo nĩ ngwĩta timu yakwa matũhe kĩrĩa mokire nakĩo nĩgetha ngiuge ũguo ngĩ tũkwambia he mũtungatĩri nĩ tũmũhete sadaka nyingĩ nĩũkuona ena nginya gabuti kerũ na gacati kega mũno ka black na mũtikamboeke nĩ mwaigua twayana mbia mũkahũra makobi. Pastor Kinoru nĩ ahe wa Kairũ kana Rucia ciringi 30,000. Wapi makobi? Pastor atũhete mũhothi mwega araria mũhothi na ng'ondu. Oya ũka awakire gokai ũkai haraka ũka Kevin kamandarĩ na nĩko gapie ga ngubu no gĩikara hau ĩgatirathakaga thikũ ici ĩgatirakanange wa Kevin nĩ atũhe 10,000. Wapi makobi? Ũkawarithia nĩmwona komedi mĩhana aya ũrĩa ũtũmĩte nyambe oke ũrĩa ũtũmĩte mbokage ũyũ etagwo Godofia nĩ atũhe ciringi 10,000. Makobi. Aya ũyũ nĩ Chifira. Chifira nĩ atũhe 15,000. Wapi makobi? Aya mũndũ ũngĩ ũtũmĩte oke tafadhali. Aya Martha hiũha. Martha ĩna nĩ mũgeni nĩ arutĩtwo mũtombe-inĩ mũnene mũno nĩ wa Kairũ koguo angĩatuĩka mũgeni no akwahĩtĩtie. Ũyũ etagwo wa kũmoca 3,000. Wapi makobi? Wa Dorokasi 2,000. Makobi. Ũyũ etagwo Matha ciringi 15,000. Wapi makobi? Ũyũ nake nĩ Mbaire 3,000. Ũyũ nĩwe sponsor wa gĩkundi gĩkĩ ena kaci ya 5,000 ambao nyite M-Pesa ena 25,000. Ũguo nĩ akũhe ciringi 30,000. Wapi makobi? Ũyũ etagwo Cũngũ nĩ atũhe 5,000. Thank you. Aya warigia nĩwe twetereire nĩ ciro nĩ wandahuhu warigia nĩ atũhe 7,000. Thank you. Rĩu nĩ Sikona. Sikona tũra expect nĩ egwĩka manene nĩgetha he Sikona nĩ amũhe ciringi 10,000. Kaĩ ũraiya cia mamu wanyu Wanjikũ? Kaĩ ũraiya mbeca cia mamu wanyu? Ngai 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 ngai. Kĩama ndarĩ na ũgĩtharia nĩgetha ũkĩaria handũ ha arata. Mũrĩega niĩ ngwaria handũ ha arata njuge kũingĩra industry ya acting nĩ Kairũ wanyitire guoko nĩwe wanjĩrire ũka tu ngũrute mũcoto na nĩkĩo njũkĩte kũmũ support na nĩ ndamũtũmĩra ici ndamũtũmĩra 20,000. Yes. Rĩu niĩ na niĩ rĩ nĩ mũramenya economy nĩ njũru thutha ũyũ atĩ sa ai wewe gũtirĩ na mbeca nĩwe gũtirĩ rĩu nĩ ndamũhe kĩndũ kĩnini tondũ nĩ tũthiĩte thabarĩ njega nake tiga nĩ mbeca gũtarĩ nĩ ingĩamũhe nyingaingĩ tondũ nĩ tũteithanĩtie mũno na nĩ tũgũranagĩra nginya gathoto ũguo. God bless you. Na thank you for support Lucia. God bless you so much. No thiĩ kũraihu mũno. Amen. Haya haya haya. Nake dada Sara kiongozi mwenye timu nĩ aheana ciringi 100,000. Wapi makofi? Asa ona nino kũnyikĩria. Asa wĩna handũ ha mũkũrinũ mũno. Ũrĩa gwĩkĩte thikũ ici nĩ mona ndĩracera na nene na atongoria ũguo nĩmũtiathiĩ na tũmithi ũguo gĩbeti kĩrĩ oho next week part 1 the State House kũhe president. Ya kanyanya wa kaji 1500 o ngiri yake makumi matano wakĩrega nĩageria tondũ one na rũracio rwĩ mbere yake na nĩ mwĩ ũrĩa rũikarĩire aya nĩma wakĩrega na rũracio ũka wakĩrega atĩrĩrĩ kaĩ wakĩrega ũkaneneha ũcinde mandarĩna nĩ mwĩ wakĩrega he he gĩthiĩ ũikare thĩ ena rũracio rĩu nĩageria Ngai amũrathime ũcio ũngĩ ũtanoka ti wa timu ya Dada Sara kana ũrĩa ũtarĩ ho nĩegũtũmanĩte. God bless you. Haya, Dada Sara ũtanaikara thĩ ũkambũria kĩrĩa kĩa mũico. Irio nĩ yatigire. Bado. Ĩyo. Haya, no problem. Wapi makofi ya timu ya Dada Sara? Wapi makofi? Wapi makofi ya wa chairman Ben Githae? Wapi makofi ya Karango wa Muraya? Haya, wapi makofi ya Reverend Maina wa OTC? Haya, itaneta andũ acio angĩ ngwenda gwĩta andũ megwĩtwo Kiharu Technical College nĩ makinya mekũ Kiharu Kiharu.